Kanitha-inĩ wa United Christian Ministries mwena wa Kawangware nĩkuo mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga ambĩrĩirie na kũnyitanĩra na arũmĩrĩri igongona-inĩ rĩa mahoya. Thutha ũcio Raila ambĩka thabarĩ matũũra-inĩ matiganĩte mwena wa Dagoretti ya rũgongo kwendia kĩoneki gĩake aumagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte a kuma kaunti-inĩ ya Nairobi. Odinga augĩte nĩ ihinda a Kenya macagũre mũtongoria ũkũmakũũra kuma ũkombo-inĩ wa mathĩna maingĩ marĩa marehetwo nĩ mwĩyendo wa atongoria amwe. Tunataka vijana wetu kama wamemaliza masomo, wana ujuzi, wapate kazi wa maana. Hapana kazi ya kusukuma wheelbarrow. Hapana kusukuma wheelbarrow. Mnataka wheelbarrow? Mnakataa? Augĩte nĩ nginyagia Akenya metĩkĩre kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia kura rĩrĩ mĩhang'o ĩno ĩtigarĩte oro thikũ nini nĩguo ĩtirihwo nĩguo makahota kũmũthura hĩndĩ ya ithurano cia mweri wa kanana. Kuwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa sawa. Ili siku ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu baba atatoa amri kama amri jeshi mkuu. Mũthabarĩ-inĩ ũyũ atongoria matiganĩte nĩ magathĩrĩirie maũndũ marĩa Odinga arenderia Akenya marĩa nĩ hamwe na kũgacĩrithia wonjoria, ũgima wa mwĩrĩ ona ũrĩmi, maũndũ marĩa marauga nĩ magũteithĩrĩria kũhũthahũthia mũrigo mũnene wa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Yeye amekubali kufa na nyinyi. Huyu baba ameingia kwa jela kwa sababu zenu. Huyu baba kama kuna shida Kenya anaweza kulete pingamizi ili tuone ya kwamba Kenya inapata suluhu. Ambao tunasimama hapa Nairobi wasikuje kupaka baba matope. Tunataka watu wenye maadili, watu wenye wanaweza kufanya kazi, watu ambao wako suitable kwa zile kazi ambao wanaitisha. Matongoretio nĩ gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, atongoria aya marauga matigwĩtĩkĩra kũrekereria Odinga gũkũ makĩmenereria thama ya mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi na mũrunawe wa Ford Kenya Moses Wetangula, ũndũ ũrĩa marauga ndũrĩ na ũritũ mũnene kũrĩ mbathi ya Azimio. Wananchi wote wa Western wamebaki na baba. Nataka nimshukuru kwa safari ya kwanza, nimshukuru Deputy President kwa kutoa huo mzigo kwa Waluhya. Sasa njia ya Waluhya iko sawasawa, si ndio? Hiyo baba, nataka kukuhakikishia sisi watu wa Dagoretti, Laja Dagoretti, Dagoretti iko locked. Na Dagoretti yote ni yako. Na asubuhi na mapema tutakupatia kura zote za Dagoretti kama mwenzetu kutoka Dagoretti. Atongoria aya matirihĩte kambĩini ciao mwena wa Kawangware na ciĩranĩro cia ũhotani ithurano-inĩ ciũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.